Independent institutions nĩ kuga honge iria cirĩ na wĩyathi na rĩrĩa tũraria ũhoro wa honge cirĩ na wĩyathi kana independent institutions tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wa rũhonge rwa gĩthirikari rũthondeketwo no rũtirĩ rungu rwa thirikari nene kana executive, rũtirĩ rungu rwa parliament kana bunge, na rũtirĩ rungu rwa judiciary kana magoti, kana rũtirĩ rungu rwa county government. Therefore tukoragwo tukiaria ũhoro wa rũhonge rũnini tu rũhetwo wĩra mwanya kana wĩra specific, na wĩra-inĩ ũcio rũhonge rũrũ rũkĩruta gũtirĩ mũndũ kana handũ hangĩ magĩrĩirwo kũruta hinya kana magĩrĩirwo kwĩrwo nĩ mũndũ meke. O nĩo magĩrĩirwo kũrũmĩrĩra watho wao, makamenya ithuĩ kũringana na watho tũtiagĩrĩirwo gũthikĩrĩria ona president, tũtiagĩrĩirwo gũthikĩrĩria MPs, ona tũtiagĩrĩirwo gwathwo nĩ nginya magoti ũrĩa tũgwĩka. Tũrutaga wĩra kũringana na ũrĩa gatiba ĩrauga na ũrĩa watho ũrauga. Independent institutions imwe ciacio nĩ ta tuge IEBC kana rũhonge rwa ithurano. Na rũhonge rwa ithurano o ta ũrĩa andũ aingĩ nĩ moĩ atĩ rũhonge rwa ithurano rũtiũĩ gwathwo nĩ mũthamaki ũrĩa wĩ kuo ihinda rĩu kana president, rũtiũĩ gwathwo nĩ mbunge na rũtiũĩ gwathwo nĩ igoti. Rũkũruta wĩra kũringana na ũrĩa watho ũrĩa ũthondekete rũhonge rũu rwa IEBC rũrauga. Kũrĩ na independent commissions na offices nyingĩ, ta rĩu rũhonge rwa ODPP, nĩ kũrĩ Public Service Commission, nĩ kũrĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ mũno. There are about 15 of them. Na harĩ mũrutĩre-inĩ wao wa wĩra rĩ, nginya nĩ kũrĩ na EACC, harĩ mũrutĩre wao wa wĩra rĩ, matiagĩrĩirwo kana katiba nĩ ĩkoragwo ĩmetĩkĩrĩtie kũhũthĩra kĩndũ gĩtagwo discretion na kũhũthĩra watho ũrĩa mahetwo nĩ katiba na watho ũrĩa ũma-establishĩte, that is act. Na makĩruta wĩra ũcio rĩ, nĩ matikĩrĩ atĩ na dictatorship kana no nginya makĩrũmĩrĩra kana matirĩ na ũndũ ũmagaindaga. Nĩ marĩ na maũndũ marĩa mamagaindaga ta policies na regulations. No kũingĩrĩrwo nĩ siasa kana kũingĩrĩrwo nĩ thirikari nene, kũingĩrĩrwo nĩ executive, bunge, kũingĩrĩrwo nĩ igoti, matikoragwo na ũhoro ũcio. Rĩu nĩkĩo makoragwo magĩtwo independent institutions. Na independent institutions kaingĩ kana ciokire kuma mwaka wa 2010 ĩrĩa twagĩire katiba njerũ. Na hĩndĩ ĩrĩa twagĩire katiba njerũ nĩ twagĩire na independent institutions ta Kenya National Human Rights Commission. Commission iria cikoragwo atĩ nĩcio cingĩkorwo cirĩ mũraini wa mũico harĩ mũingĩ, harĩ gũtetera mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa thirikari yakĩrũkia harĩa yagĩrĩirwo gũkinya harĩ mũingĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩngĩkĩrũkia harĩa yagĩrĩirwo gũkinya maũndũ megemainie na mũingĩ, nĩ habataraga mũndũ ũngĩũka hau gatagatĩ. Tondũ ririkana thirikari rĩrĩa ĩratongorio nĩ mũndũ mũthure, no athiĩ akorwo na mahinya make kana ende akorwo enthusiastic kana more passionate, ende kũruta wĩra na gĩthũri. Agĩthiĩ kuga nĩ araruta wĩra na gĩthũri, independent institutions nĩciũkaga ikamwĩra tiga. Na mũndũ ũcio wa independent institutions nĩ akoragwo arangĩrĩtwo nĩ katiba na watho atĩ ndangĩbutwo tondũ nĩ era president kana MP kana jaji kana mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ wakĩrũka watho. Rĩu nĩ kuona EACC o mũndũ o wothe aiyĩte mbeca cia thirikari kana ekĩte maũndũ mũgarũ na watho na mũndũ ũcio nĩ mũruti wĩra wa thirikari, EACC ona ndĩbataraga kũhoya rũtha mũndũ, magũtwaraga igoti-inĩ meka ũthuthuria. Nake mũndũ gwĩtwo DPP kana Director of Public Prosecutions angĩkũnyita na ihĩtia thutha wa ũthuthuria wekĩrwo nĩ borithi, ndabataraga gũkorwo gũthiĩ kũria mũndũ rũtha kana gũthiĩ kũria president kana bunge kana igoti kana gwĩta public participation, nĩ gũgũtwara igoti-inĩ na ndarĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria. Rĩu nĩkĩo independent institutions kuma 2010 cikoretwo igĩteithia mũno
Wanjiku na Muigi harĩ ku balance excesses cia thirikari. Rĩu ũguo nĩguo igitarĩria kana tũngĩhota kwĩra Wanjiku independent institutions wega wacio, na nĩ wega Wanjiku agacimenyaga na agacihũthĩra. Shesheni hakuhĩ nawe.